Yesu aki mimi mumenikibisa. Hey. We. Yeah. No muthuri no nene muthuri ndetikago asa ningeteka wega alafu ohoro waku mwega biũ ka tatwire witagwo ate tondu ndu maranjatithia mia gutanuka ritore yaku tamuka ni njitagwo Kanda ya Gituro ni Kanda ya Gituro kwanyu niku wito ni Murang'a County wa haiya ku kundu witagwo Daka-ini Dam nikio hana uguo uga Daka-ini wewe Daka ni mai maingi ku nikigaga kare hitha uguo taruta nguvie yo tinde ugugitugia mutwe ni heho ya kuma kuria gwitu ku Nyandaro we ndugitire witagwo ate kana ni ugutira ni tukui njitagwo Wairũ wa Kamu ujuge ate ongi wire tero boro riko tutio nyimbo ciaku we ni uyu ni ndikoi ranita kimui Kanda no hana family ni upcoming muno ni na ndira muigua aine tero botaro riko oinite kiria ukinyokia karibuni sana twena Wawerũ wa Kamu na mundu etagwo Kanda ya Gituro hata tuanzie maneno sasa. Kuna mwana wa Facebook live tuko live sana. Aero ako igore atareriga. Gutotishira na Nyandarua guku. Guy. Unimenyete kuri wendo ni undu wakuchue mbibi. Amenya ndatoraga werũ-inĩ kũndũ kwa riũa inene kisine kindu ni chale dona ndera mionire twamenyana kweli mũndũ no akũrĩra riko tinie nĩ Gĩkũyũ ire tumeanza na fire Karedo Natwire nduĩrĩirwo shati fungo ndukereirwo ngiumĩra wĩra yonagio mara ya mumanamo anga nĩ makũrekereria daima chini tigano joy mama sharia tusemanirie akendaithia gũkiria ngita ndetetie Wambũira ndani nyore mũratara ndani weka no ũrimũ niĩ nĩkĩo ngwĩyambũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracirie nĩkĩo ngwĩyambũrire mĩrongo ndaciria ciari matũrathime twina Kanda ya Gituro na mundu wetagwo Wawerũ wa Kamu na tunateza kuteza tondu nĩ ndro musiturete nĩratũire ngoma gangari-inĩ bendirũ mundĩra mĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia moning'i ndani daima chini tigano kamane inivesta tucemanirie ngĩrĩha baransi ya mũgũnda ndatigetie kũrĩa gĩkono tambei mutige muka ha thimu yakwa yora Wawerũ nĩwe waiya thimu yakwa ta thimu yakwa aca na nĩ ũrakũra tondũ arĩ aca nĩ Wawerũ tutige mwana Wawerũ akĩmĩruta Wawerũ he thimu no ũtoborire thimu Wawerũ nĩwe waiya thimu patia meme awe ndona yuma he Wawerũ mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcabua ndoirio ũthoni wa kĩongo ithe wa Karo igũcema nginya ũkĩendeti tũgacemania tũranganie nĩwanyendire ona ũkĩingĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nĩkĩo ngwĩyambũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracirie nĩkĩo ngwĩyambũrire mĩrongo ndaciria ciari matũrathime tuko na Kanda ya Gituro huku na Wawerũ wa Kamu share kushare mwana wa Facebook live ndenda kuingira kuona leo share kushare wapi shakwe nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kĩona ti-therũ nĩtwahikania makĩigĩrĩra gĩcambĩ igũrũ ũrĩa wĩyũrithĩtie ithukĩ Patino Mwai wa Mandera kĩnjĩra ndũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ tigane nao no meme Shana
nikyo ngoyamborire mirongo kenda na kenda nguracirie nikyo ngoyamborire mirongo ndaceria ciari maturathime waraisi acha pokea mali nikyo ngoyamborire mirongo kenda na kenda nguracirie nikyo ngoyamborire mirongo ndaceria ciari maturathime. Mwana wa Facebook live wote wetagwa Joy Jogona, nimekuona sana Prince Hiram, nimekuona sana Joy Jogona, thank you. Ale Chris ga Christopher Wemwega, Andy Sharon, thank you sana. Purity Kenyoti, Jani wa Mashari, atekwani wameroa kama amekuja kuiba studio. Jani time. Rosie Moriti, thank you sana, nimekuona sana mwana wa Facebook live. Arothe mashete post ya mwenye wa mmoja tuendelee kushare. Aizo Junior mwenyewe, thank you sana. Jen Karanja, good evening, how are you doing? Alex Waja mipisho we mwana dadi Anthony Dongone gatho mwana makiria Mary Geshororo says thank you sana mwana wa Facebook live. Gashariani dole wa to wene jo rada kugaithia waweru kaigwa sore mire de cantore te amushi yo ameri gonge de gari que gaibiara to de bere agodi que viege shashani gari itana ipangari que tivia donna joya nyukete gai ya terera ati divikeria enaka udo dikeria no ai shakari to diege turu ni enderenga to dienawe to inoke kwanyu moshi kondiga no kote kondiga manajira Joka nongoka o amerigone togodie atogodio na wathi uguo ode kwa batia geturo eri okerora ne mai manda kaine ai min muranga ni nyume kuona njoke kuo ate mututire tukihenio no wira Kamanyata. Nyadaro kwa mama haru na maboga mimi nataka tao Adire agua toge de nanagia Kinya toge kinya geturo Da kinya ke shiria keria kwehila Que choka que ono buonoto Aria roga mato kiumania Yo no le que como daila Yo eso casoro no dereuka Na que aquega que yo quería Ono boiga no ato ni enderenda Todie nawe Toi no que coño moshi Kondiga no kwete kondiga Na wajira Joke no ngoka O amerigo ne togodie amerigo tuinuke ati Joy uonekani huyo dance hapo ni nani Enge kihange dikera ni etaga wakuga Da haishangari ya geuka deini Ehana otio wakwa no tampura Na ikara de ageuka geteine Giuria Joy kawaguruka we Gaidi gurukaga magai Odoro yutira owe Diga kweri githia ta mundu Joy Ona wadigo nego kwera No nige direnda guruka Dindirenda Tudie nawe tuinuke kwanyu moshi kondiga no kote kondiga na wajira joke nongoka o amerigo netogodie tutafuga na tutaada kwani iko nini lizishikshi wake harate gata diwanji abdi kajomto thank you sana lizishikshi wake harate ni gavo David gatiri thank you masemaina finally nimeonekana na nimevaa yellow ndia na kwaja reke jikirira to igidira gudire hwa sia matano sine sigo kunaka Nasi Pauline Gracie Jerry thank you sana mundu wetagwa Dirago Augustine Gatimu thank you sana Jerry wa Mashare thank you sana Joy I'm missing you so much I miss you too tokea kwa kamera niko hapo Shiko Penatron thank you sana mundu wetagwa Anthony Dongone thank you sana kama ni sika sana Andekeire moire tumaro Ideo hiki wako Mwandikagira wa Kimwiro keto kenanire Udina bohiki
oka kiroko agitugeithia ngoro yakwa ikihiuka muiritu ucio ari na riri gukira muhiki muiritu ucio ari na riri gukira muhiki Gacariani wewe na riri kana no urimu kwendu magiraga by the way ni nyonaga aria marathi uhikire kwimokaga kumuka ukaigua tongite muhiki wa muhikania kaigua tangĩrĩcio ukimwĩka oya ina muthirano racio ngikorwo wenda ndĩrenda ũrĩa Ahoya Ngai woyo. Awero wajeroge Beni Wanyere Eithia Muro makire mundu witagwo Faith Carey, thank you sana, nimekuona Ndonire ndoni ukimakia Wairetu acio eri Nasty Adi John Yona wega no ndimahikie Oria gugatuika Ohikithania neregire Na ithuĩ tũkĩinũka No mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki No mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki Kawena kuguana Daniel Kahende stand much, thank you sana mwana wa Facebook live Toto Hena like, thank you sana Sam Karaoke unajira we tuned sana, the show is blazing Nina nindirathaka gita nikitarenda kuonekana Eni igwe Dio mimi nacheza gitaa, sitaki kuonekana kwa kamera Saitani nĩoĩkĩra kĩngoro ya Atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru Na ningĩ nĩoĩ magre nĩngũkuĩte Nĩwe mũri wakwa itimũ Wendo ũcio witũ no nginya ũthukagie Agataria nĩguo gatigiara Eni tugakena te atwarikia rugendo Turere ciana citũ cigane Tũtũre thĩno nginya mĩaka ya bonathi Tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Tũngĩkagĩa indo kana tũrĩ thĩna Ndĩgwĩtaga njata ya niĩ Twagĩa thĩna njũre Nawe ndũngĩũmĩrĩria Hau ona titamaga Ndĩngĩndorimo Atega nyanyanyanyanyanyanya Ndiye Angĩkorwo anjĩra ndũkiuma mũrango ũcoke kuo Asa Unataka tau Mimi hapana Singĩrĩrwo na thĩna na nguo na nguo Wana ikuru. Bado kosa Kana kore Kou nĩku Tũngĩkagĩa indo kana tũrĩ thĩna Ndĩgwĩtaga njata ya niĩ No ũngĩkaingora ngoro yaku mwanya Au shaitani nĩakaigĩrĩra Ni mimi nacheza gitaa Akamunya wendo witũ na ribari Oigaga warĩ waku akwendete Gai, wewe kweli sio, wewe si apukami, unatusumbua akili bure Eni tũgakena njĩra tũrĩkia rũgendo Tũrere ciana citũ cigane Tũtũre thĩno nginya mĩaka ya bonathi Tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Eni Oi Ngai Niĩ ndĩrakwĩra wendũrĩ apukami Nĩ harĩa rĩrĩ Andũ nĩmatũtige gũtũtanga Nĩ harĩa meraga rĩrĩ Matiendaga gũthikĩrĩria No wahe kanya ta gaka-rĩ Tũkamonia ũrĩa tũngĩka Atĩrĩ tarĩria mũirĩtu wa kũregire atĩ tondũ ndũĩ kũina No mimi huyo Ndobia umwĩongerere volume. we Aca Menye mami nĩ arathike Katambe sana Eni rĩrĩ kuona ndari ndĩimĩte icera Nĩkũngũranĩrio kũmenya Wendo ũyũ witũ mandũkenagia andũ aingĩ Amwe no mawetherekereirie Nĩguo Tikumwe mwana mainamio kaharagana Tagwa kamande marĩ na ciku Eni tũgakena atĩ tũrĩkia rũgendo Tũrere ciana citũ cigane Muco tũtũre thĩno nginya mĩaka ya Gai, kwĩna muco Ũgatigithania nĩ gĩkuũ Eni tũtũre thĩno nginya mĩaka ya bonathi Tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Baby Othe gũkũ Facebook rĩ Wĩna ma Facebook magatigithanio nĩ gĩkuũ Acio rĩ Acio thĩ a Facebook rĩ Nĩ ũndũ wa wendo ũcio rĩ Ai Kwĩ andũ tũgatigithanio nao nĩ gĩkuũ Aca rĩu gatĩrĩrĩ Malavu bado me Facebook Marabu maya By the way
nĩ maingĩ Ngai Nero na ruona. Edikeli wa usitusumbue akili tafadhali, tuko busy. Tedi ache mshene nitulie kwa kiti siketi. No sia waigwa robo ikarete nini. Ni wendo mwega we mũrĩo wendo ũtiganĩte njiguaga njiganĩire wega ona ngaigua maica me mega gakĩrigwo mũnyendi nĩ ũndũ ũrĩkũ cingĩona ũthũkie mũtwe nĩ ngũhĩtĩrie woiye mwendwa twĩ gũkũ thĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwa gĩturo aciangene mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Victor Maina, thank you sana. Jemo gatogo we ndukona mutu mwega. Ai ndakoragwo na mwega. Imagine tusorire wado na bisere abo tusorete kadana. By the way nyonire re no gusorete. Jemo gatogo. Ndo de kadi garuka nuge dogo we. Asa kohera ko nuge karikare. Nigari wakwa de thank you letsonya kule gosho Vavani ndo wakwe mwene uigekeneke yaku Namenyore ananeza Ogekinderia gwakwa Kweli mundo angekona wake mumunyaga makoro maingi Weniwe njata yakwa Rufaru rwa gĩturo Aciangene mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Oh, kera. Oh my. Eka kũigua atĩa Ngai. Fire baby. Ni ũyũ nĩwe njata yakwa rũbaru rwa wendo aciangene mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Ambitious Ali Simona Naivasha ni waga ithe neje ni wajiko wa Sunset Nicholas Ngai mboro wa pipeline nenda ngoigwa atia Margaret Mogai Jemo Gatogo Liza thank you sana Nicholas Ngai thank you sana Kate Moshoki mwana wa Facebook live Wali ni jogona negi mwana ndakona urajira ni zoomo karedro Jovanta Moturi Hey Koinoka no koinoka Ingorera nyume Niene ngothie ingorera nyume Nĩtũkona na rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega Nĩtũkona na rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka Ngai ũgarandakaria Ngai Nĩnguonaga kaingĩ kanitha-inĩ gwitũ ngeciria ngũgeithie ngacoka ngaigua guoya niĩ nĩngũthiĩ hingũrĩra nyume nĩtũkona na rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka nĩtũkona na rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega Ajiro Adoro Nimukorana na wakanda ya gĩturo wahonoka wega nĩ mũhonoku ahonoka wega Aki gita Whoa, get up. Nana wango koera neoriro neumagia mondo yogo Changongo na ngongwaga Chueka ndoro nginya kwa mwendo Ipoyo na dogo ne makinya Uratane kora mata Mundo wende teleo kenda Leo doka na kendo atange mwe Joshua wa Masalia kada yaku nĩ thande niĩ toraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpo atũmaga twandimaya ingĩthũra ũnjokere kumagwo nĩ gũcokagwo
Ukauche haria wakai Igeturuka horera Watu wako imagine Imagine ma Chirigi Girimana mere ma 70 Nako neganalio na leu paybill number 755-2547 Tuma kutuma paybill number 755-2547 Tuwarorea niye njiguaga Tamenya niwe wa mbere Kurugoria wedoyo wakwa Itoi ukana jethi Wito ni atoiri andaraga Kuikati muikoroko Angai Jendwele mathi mekareko Mena meshiria matheru Eni etoraga thimo-ine ngona mbica Kamisi maria twekaga Na tumaisa tuthaka cibo Andũ magatwandimaya Ingĩthũra ũnjokere Kumagwo nĩ gũcokagwo Ũkahutia harĩa wahutagia Makahorera Ũkahutia harĩa wahutagia Wamacaria kahore Ai towe Niĩ ndingĩcokerera ex wakwa na kũngĩ Magai Niĩ Ai we niwe Karoka na mbura Acha kutuenjoy we Ate gwakwa ũtũra kwarĩte ndaikara nayo Agĩthaka ũgũra mera rĩ Arĩ ndũkũmwĩra baby kwaje Kumekuaje Niona ngĩtonga Kendũra ndĩ mũthĩni Ugama Ma ewe waweru Ingĩhoya kĩroko ũngĩthiĩ kuo Virginia Salimika sana Virginia Tuendagia nake nguo kule mwene wange Thurai voti Salimika mami Me love you so much Gukoririkana mwendwa Kaima mũrango-inĩ ngarĩra Ndagũcũthĩrĩria ngona Nĩgũcukire wũi Kwenyu nĩ kũra ya mwendwa Gũgĩka atĩa Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Johnny Maina Aitheka muno kanda ya mbisa Boss baby Karo Duta Shagaba Dudike no Gaithiria Constable Ivan Thank you sana Jackie Shi Enda chokana nyumba mwendwa Noya bisha yaku Ikare yaku enanie Dareke haria nayo Erori yaku gakiare mwendwa Otukone moru Koma thayo mwendwa wakwa Tikona wakwa Koma thayo mwendwa wakwa Tikona wakwa Unataka kuniambia nini? Oigai Uigwa mureo Mwendwa Ndirĩũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire Mwendwa Ndirĩũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire Mwendwa Wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa Mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania Mwendwa Wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa Mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania Alex Kamade Nĩ ngatho mũno makĩria Alex Kamade Thank you sana Joseph G No thank you sana Mũno wa Facebook live Joseph Jackson Wajiko Joseph Grace Gabriel Shamona Kemani Ijoge Nĩ ngatho mũno makĩria Uko ndani kama bulb Gaivava Yo nĩ njerũ Debora Gecharo Dani Simwagi We mwana wa gatodo Eitheka Liz Chicks thank you sana Mwendwa Akwaria nĩ aria nare mwaikare Mwendwa Akwaria nĩ aria nare mwaikare Mwendwa No niĩ kwanyu ndigatiga gũka Mwendwa Nĩkabanjĩrwo nĩ ndaikire Mwendwa Na niĩ kwanyu ndigatiga gũka Mwendwa Nĩkabanjĩrwo nĩ ndaikire Mũndũrona maĩ makwa kanjĩra nĩ kegi we ndigithia we marauga atĩ maĩ makwa nĩ kegi no nyuire kegi maĩ mau no mandaka-inĩ kwe we ndigithia we nĩ wagũkĩtana tiga gũkana nĩ momokaga Poli niko hapa nitaonekana tu saa hii Devo wakosa niko ndani sana Liza Wangoi thank you sana Jano nimekuona sana mwenye huyo Mwore wa maito tiga gwĩtigĩra wa mona rudia Oh my god unagusa
kamoyo Wani wa maitu etiga gwitigira wa mona Au tukinyete twirerete na thina Matagutokania ya kuria na ikumbe Neo mwere nangetia menyire kumata Kuria na konyo toto irio ni kogoyo ya igwae Rogera ruko inene kaya kuigana Ningienda kuririkana thina twarerirwo naguo Matui etana ndogo tari kuria ngujiro Maicho iri mundine no tukuata munekoe Wengo narigito shiarigishe neiri odhoni Akirwa tiena mbura yule murine makinyae Pare ya mokavyo kamine mono mutu Pare yanke kama itoandire tekyo na keanoe Toge tigo na vavana mware wa maicho Toge tigo gotirio kia rutire ongerikoe Mafanda torongo ya giaturaga kongada Aturaga kwa miji Magai Au mamoki Na tunduru tukoro dunga rore kenyaine Papa kundete yeria Gambaga chanduzi Maita nirie na Pasokera hawa Na tunduru tukoro dunga rore kenyaine Papa kundete yeria Gambaga chanduzi Maita nirie na mudurio mweware wa ichorae Mudurio cho aringa chila Kamele anjelu Inegene na pitika kwa ligi shanja mahe Papa kigo da muduri godare akiorago Shira wa shiro papa kyo wachera miaketanda tuhe Toge chigo tiyo haine na mware wa maicho Baba wanyuare moruta pomu aturaga Odo wa mbere aturaga kwa gatha Odo wa kere Mushogothi anyua hie igire tu Baga nduthi Nduthi niko manisha thia kenera gicagi Wa gatatu ari muro ibaro tari wona aringire muthe akiuraga igudare akiurago makai kunita kuraga Etwatigirwo gicagi kia ndore kacia mungethoe Kurea oge warume wankengereire igeca Amini ya rurwa papa niekirwo ni atumia Jathuri ya kanitha tondo nenyuaga kari Emake akana jera papa witu ahurwo Atwarirwo thibitari ate kwigua Ibotigicoka kuga papa witu ndari oe Ona ndari kirwo rĩngĩ kĩo kĩrĩ hiro Kazana Sana Quiero tara Oiga Eura kanyua kirandira anyua Aria opere guru ne ndo auga Ndunywa kire oranyu Ne mbiro ne yakwa Negera wawero one yake komp One yake komple Zige moyo nake Akwambia uto matogo Kafo kwitare wanyu mama ingire wanyu tinge kuikira switi Mwathani rogoco kwaga gutika witu gwatuma nduke waku Andu atangomanaga wega Ate kabo gwitare wanyu mama ate mwathani rogoco ndakuingiria ngai baba Andu atangomanaga Hariku No tuko ainatu Kabo gwatare witu Tondu we uwendaga wa mama Asa wewe tuthere Asa wenda wa mama nima wewe nituramenya wenda wa mama ni cerebu wewe wewe wenda ati wewe kuringo wewe haya akwenda kile orona Kafo gwitare wanyu wa mama ingire wanyu tinge kuikia switi Mwathani rogoco kwaga gutika wanyu gwatuma tuke wakwa Omothe Kafo gwitare wito kara tiongere wito ndigiguaga njo Gũcucĩkane wendo kwaga gutika wanyu gwatuma tuke wakwa Mama ũraigua atĩa ndĩraigua nĩ Zayuni Kũndũ kwĩna raika marekia ugwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ Gĩturo ndĩraigua atĩa ingiuga mbu nawe kĩhũni marekia ugwete no ngũthiĩ kwĩra baba No baba itũ ndendagwo push By the way ndendagwo jinga Arĩ na andũ maroria kamera witũ ũmũthĩ cameraman witũ ndarĩ kuo Leo amegonjeka kidogo hayuko kwa hivyo leo tunajicontrol sisi wenyewe Pole sana Paul Taponda
Ina joy ne mo ene ta konjoria ne que te cagana vea. Esto tirará y mutore, oiga gore hakuma ninge ndure modaka. Na akamune mo ena isine sitona de kagedea. Oye moya tawe konge tiare na mondo siana ihana vigochi bana keura iguat. Era igual de sayuni. Asa Joria. Ndo kwenara ikaogorie. Joy uraiguatea era iguande moravi joy atone joy nengereria vangi ondera igwa igitaika ando getaika Amainyo ni kirondera igwa ekatoigwa ero ero uraiguatea dire kendo ndera igwa Oi guy Eliza Twin John, thank you sana. Alex kama ndako na Shiko Benatro, thank you sana. Modetaka Turiza Ngoge, thank you sana. Modo wetawa DJ Shika Pri. Sasa mimi umeingia kwa mitambo noma sana. Tunaenda Muranga. Oserasi anaisho. Magi John, thank you sana. Modo konya na Shika kwa mwera neto amona nene idya bamerwaka. Nairobi ndio gasenjia ndio iwathi enjoy Nairobi ndio gasenjia jokeria pe te onda kogoreire chondo bisha ewange kiria kihoro ndale kyakua na muthuri Nairobi akimenya wetaga toirio twega yenanga kana akende tatoirio twega duro mashete no kana muno ni uri na cerebu Ewoka Nairobi Dr. White Magetagi Joy over my head Anake andisa mumena idhori Na mena mbesa nyinge ngekerigwa Inge ikamora ngate ngekerigwa Inge ikandaka ine atea Jokeria pe Teonda kogoreire Tondo mbisa Ewange ikiria kihoro Ndare kyakua Na muthuri Nairobi Imenya Wetaga toirio twega Yenanga kena Akenje tatoirio twega Mashete Odiga The king Jaza Bujari Jarida wa boyfriend Kudi Charlie, thank you sana. Moturi wanja unada kuona mwana makeria Antos much thank you sana. Nimekuona kwa mtambo mwa senior, thank you sana mwana wa Facebook live. Ona mwana wange Shagi Modo taka Turiza Ngoge, thank you sana. Mwana wa paybill number 611 519 Grimagana merema 8 anytime from now 611 519 Daka go daka Yongia terete Joy wina moduli dingia tidi Ege turonge gofuata igia igetie Pachikone monoru ya salsete Osio modo asa that is a serious case Niki ya geretia kwe pati Tigana keu gai Osio fundi wake ahigeri yosa inaide ya corona Kusha fundi wagu wa salsete Nanya behori Anjira na ikanene haukiro ria agereire Igia igetie Caprio ne DJ Awanate DJ Shikapri osio re DJ ni ago digitha ni ago digitha Ikia rere Ikia Bishas Asha Ake kanora Igia igetie Wangetio ne moe june moture Ne toirio twega ne moture Ne toirio twega jokeria pe Teonda kogoreire tondo mbisa Ewage ikiria kihoro Niendare kyakua Na muthuri Nairobi Nakemenya Wetaga toirio twega Yenanga kena Akende tatoirio twega Mashete Odhiga Gracie wa mami Veronica Nyambra mwana wa Facebook live pinches Karanja, thank you sana. Alex Kamanda Roja wa Nyama, thank you sana, nimekuona sana. Shiro Sibu katambe sana. Arathe mashete ndenda komaga ithioro riu Eni waroka iretu kare okuona Kakwa nie waroka iretu kare okuona waroka iretu makare orona Akarore nango ciothe One ore agekega tani
Etware kokana ninjoi Ai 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 Utia wega Utia igore gotuma Na chikoro ara mwendo wakwa Nego duka ni wendo Dipira Aya Dipira netu ako gaithia hivi kutia roba rwaku Agaithike wewe unajua Dipira mimi simjui aineta twana tharire oh no gawaino na wainete atiriri Wakaguku mwana wa Naikuru Nakuru City inengi sana mwariki Police Station mnatura mko ndani sana afande Eddie Garoya thank you sana dadini twako na radhini wa mutaba boss baby Joshua arauga wa moto mugithite ni ogwetekia Philon Jerry sasa mami shadika gaithia ni Enilia wanaga ngioka kwanyu Kiaiga Oya chumbe na shukari Garisi Chigoto mwende dago kuone Mwenda teaga kiaraine Ayai Utia wega Utia wigore gotuma Na chikoro ara mwendo wako muso Neguthuka thukoni wendo Tata Monica wagetegera twira tumugeithia ex wake mitambo-ini aigua kigeithio Kabocio no neraririkana ex wake we ugire wendo ngimuririka Bia na thimui ai radio kwao kwariko ai Eni lora chio ire mamwiri Ene koro ne papa wito Ne gotiga ngombe tarete Katinda nyuke ingoine Ai Utia wega Beatrice Jari Utia wigore gotuma Na chikoro ara mwendo wakwa Negothuka thukoni wendo Oga Ai oi kai Ekiaiga Kere umayao kai Producer itone murwaru Endira konyita wega ta shokero boiga Kana ne moshumare wa como atokete Kanwa ne keri more ne karuma gairio Endakena mono ne komenya wanje waku Okire wakwa wena kafuti kore riwa Na kovo chukane Otangui otu Na biago dekmo kenjera Ishine iregete Okanjoyo mware riendinge Tofora nyinki Oni mogo teteri no Ni modo kia waku Ndereo eteirie moka Wonga moiguidania Otuaga moratana Yokato machiri Shego kamusie waku ne Uguaga wana Abiotige Kwena DJ goko mwena uyugi na ina mutwe mwega Siore No ora tomatore mukwa haha No kasa tisi atene sina woguo by the way na kuruta gathiururukia na gabejo Ni Tony Young ni sabotage Tony Young mwana ucio ore toka huko tafadhali John Abonyuhia thank you sana Lemings Joseph thank you sana John nimekuona sana Maina Jogona Ismail Dictator SJ Mwangi thank you sana Nyoike waja dhinega na makeria mundu wetagwo Martin Mbuthia ni uga ne kiaiga keigire tene gikeiza kikaraja nimekuona sana Sabina Kajari nega na makeria nimekuona sana githua gakoini waka macaria Dorisi egatho Enitine mwakana mere mwoka wana konyita Na muikito gasora Nende muyakwa Na tondo neo edire ndoa ya gatetekia Korone ndoyo ngia mekana gere meromo Oni mugo teteri no ni mudhokia goku Ndere oheteirie muka Wonga muiguithania Kutuaga moratana Yokadwa matirio Na wakamusie wakune Uguaga wana Ati mimi niko na mosodo ni nyamazisheni By the way mosodo yo agonerere Eto ire tutona utane haito Arabu no nega soka ka ko cute Ajigithia Kagathi gaikarite yo Dekere nacio Ndoke kejera weta cute Na ndirarigwo niki uraikara u ugu hare kawe Twende Ni mwari kana taka kama
Ekiaiga. Chonoka no keonge vyo kimenyaga wale no bongeonga. Chonoka no keonge vyo kimenyaga wale no bongeonga. Chonoka no keonge vyo kimenyaga wale ndari yakwa. Chonoka no keonge vyo kimenyaga wale ndari yakwa. Oh yes, Shonoka, now okay. Oh yes, Shonoka, now okay. Shiro Azim. Nansenga murete ko pita mogono. Shonoka. Aramara orora oke gatwa abishas nyo kanjera. Mara orora oke gatwa pio zinjoro nyo kanjoria. Sedage tuo. Shiro nge gatwa nyo kanjoria. Ote kare kwezia marimo. Oreo kauga. Nekyo nge gatwa kanjoria. Kagana ngano shia marimo. Oh yes, Shonoka now keongelie. Oh yes, Shonoka now keongelie. Gracie Gabriel Shonoka. Okay, Gracie no ego Shonoka. Ye kwaja na kageithi. Ai. Chiga kowe mwega. Ucio nani niwe kwira Shonoke. No keongelie. Oithe kene sa Kim pianist. Goja aki wewe ni mubaya. Ai unataka kuiba hiyo? Hawezi. Kegeria hanini. Hawezi toboa. Kegeria hanini haria gota. Aya, nimo sotera mwenoyo. Etoni karemi kaile tu kanadi. Ino nyate igongo orere dudio. Mugo ni joe. Otige konoga. Yenda tu muerio mue one dukadiga. Yenda tu muerio mue one dukadiga. No kumanda kwenda nyuga koma. Dokerio da kwaga geturo gangauka. Ona dire aga. Nemeshiri amutwe. Yenda tu muerio mue one dukadiga. Yenda tu muerio mue one dukadiga. Baba si upcoming. Unatusumbua akili sana. Mimi upcoming. Ego kwirane kwanda yo etiko iganu edirunde nayo tareke ane wotore mo bado no leta chiko sunset yende tu muerio kewe ai Ige kinya uno urenda rukwire wotore mo bada oigane abicias asa mwathani ndukacokia unige runo akiganira gugu kwirite mbere yende tu muerio mwe one ndukandiga yende tu muerio mwe one ndukandi eno kumanda kwenda nyuga ngakoma tokirio ndakwaga tonika ngauka ona ndireaga nimeciria mutwe yende tu muerio mwe one ndukandiga yende tu muerio mwe one ndukandiga no kwenda kunyenda mweri omwe ni ugenyenda tiga mweri omwe wiki no ugurukire mutwe we nikuwe ukuviuria Dena shilingi 260 pay bill number 755 25 47 Dada koyana anytime from now pay bill number 755 25 47 Atoriga nero netoko hena gabia Okwira ne kwadane jo ediko iganu Kandiru denayo tanake ane Gutore mombada Ewe tandaki Nyenda tumo elio mwe One dukandiga Nyenda tumo elio mwe One dukandiga Nokumanda kwada Nyuanga koma Nokirio da kwaga Echurunga ngauka Ona dire aga
nimeciria mutwe nyenda tu mweri umwe one ndukandiga nyenda tu mweri umwe one ndukandiga uraina totumiaga mihandarati hũthĩraga Chiko Kenya mwana witũ Tony Karemi wendo ngĩgũragwo ndakũmba mũkahi ngũre taningiri ũheage ũkamwe mũthenya no tukũ nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga no kuma ndakwenda nyugaga ngaki ndigĩkoma no kĩrio ndakwaga to ningang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga Lucy Jenga wengi sana Paula nimekuona sana mami Mudeta kwa Gracie Jerry Katiba tumekuona sana Kirago Mutambua Rega thank you sana Abdika Jonte Hazo Maina thank you sana Nidako na Mudeta kwa Celine John thank you sana Magoshi Muradhi Yashio the Amuranga tuko locked Shiro Kate Eunice Wemwaga katambe sana Kareto Tutawaka moyo Tuenda tena Isairo hiyo Emwendwa kwa kaikwanire atea watekire wanyina na maeni otoire uhenagia imo cia maeni na ndeti cia maeni twanane waine mwendwa thutha wa wĩra nĩ maeni mwendwa nĩ ndarega ndeti cia maeni nĩ ndarega twanane waire mwendwa thutha wa wĩra ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia rutinga tinda ngwetereire ino cio maica ngatinda ngwetereire ndaraga gĩtĩ-inĩ mũkĩrĩa maica nongĩ nĩ maeni mwendwa nĩ ndarega ndeti cia maeni nĩ ndarega Dada ya Geturo maya no acio Geithĩria wawero wa kamu bado Mũrie kana no mararĩma maboga Nyandarua maya ukai na nyeni Aria yoguo mũtũro ngendekane cia mĩgũnda ina kamundo mora takwendo ngengwira ne tamuroge tondo nyonagya madara omwendo na nongwendete ona nagiti mulika keiganira ona ndakona ngariganirwa barwa engathimo na ngenzi ya wendo ngakiona thĩyo thetari yakwa na ngaiganĩra Nasikia kupiga duru uga mama Carol Ani Jose Christopher Beni Wangare we mwaga Kate Eunice we mwaga Shiko Kendra wega wa mundu no kare ona wega kauru wake no kare ona uru ebi mutine wathe ukare ligoroe nukae kuona tawake vya muno ini weno wandunya mwenete wanegere oke ona yo gatunyo endete otigwo kirira imuno Kai, isikiza gita mimi nasikia kushikwa na askari ekana jeka nayo ndekare maruru ukundira igwa menya nawe no kaigwa ebi ukunda churu menya gyo gaturu mere dinane we okonaga igana roebi we umedelia kaino akae wakwa uria gutari ndego na mari nongetane kaino akae wakwa hapo sana Wajau ni arahujia Gerang
Geragia muno gutindania na wakwa Etha twara na waberu Geragia muno gutindania na waberu Etha twarangia nyonekana wewe rigane Akae ciugo kona chani dena thina Mores no totigana kiri cia koika isae Wendere mbere na aracha no getha Na no gukoro ya kamenya thino yothe umage Chairman wa grupu ya Joyce wa mamani aje uko aje habari gani geithiria mundu wetagwo Waithira generator Mundu aiguite akiuga atiriri na haria na kuguo Murang'a Mundurume ti pesha na githori kinene no he andu aigua twakugweta ni yangu usisa yangu nyinyi najua mnataka kuweka YouTube tupatie ruhusa okay God bless Kenya Mundurume ti pesha na githori kinene aya maturaga chimu moya gacuma ono ngiari muenjo ire musibi mweno gacoko kaigwa Kenya mpya nĩ ciake gacoko kaigwa Kenya mpya nĩ ciake oro ndarĩ kĩroto korwo gĩno ambie nĩ ndingĩa kũingĩire ndũre na thĩna ingĩthete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeha DJ Karutu eitheka muno no geithie mundu wetagwo Anthony Mwaura muno sana Karutu nĩ ndakwĩrĩte nĩ ana hau haitũ tiga nako nĩ gathumbũra mũthĩ twagĩtubĩra hamwe na nguo ciake ikaiywo nĩo waiyaga Saledi Santos Benonge mũgũnda ndawethera mburuka mametina ngĩcia wendo nditoirie unanio switi ati ukenanagio ane mwisho rware shukari wakwa nĩ wora mwisho rware shukari wakwa nĩ wora oro ndarĩ kĩroto korwo gĩno ambie nĩ ndingĩa kũingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ Karu Waweru nĩ kĩeha by the way asa ai Morris munane ai Ere mwere ukanoga ampia gwetiaritayo kana tamatato iria ciayandarwo Waweru icianagĩrĩra 20 na itingĩona mũkui kanyaigo kana PJ gakua ithiĩte kanyaigo kana PJ gakua ithiĩte oro ndarĩ kĩroto korwo gĩno ambie niĩ ndingĩakũingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarora kona gĩkĩ nĩ kĩeha Igaigue gagonia egokinyaga hau egakare kiria Naigua DJ ũrĩa arambĩrĩria naigua nĩ Tony Young nĩ Tony Young ũcio rĩ kena kĩmama na hau hihi ma atũgire nĩ kũrũgamia ihoya kumanda kuera no keringa thenge Chidokaigĩrĩrwo mũkone mũndũnge ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nonge ĩtiga gũkiĩra maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'aing'o ya kũenagia rwĩmbo rũu nĩtũcenjie tondũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo low end of the coat end of the you and me and you end of the re Rika reparatiaratada rewind Samara Ugaitha gwataingo gwatirie Wekiugo eagere takothi Irekere Ngai arathimĩte Gũtirĩ ng'enda thenge kĩruma Kazana Ora jampia oi ora thũkĩria rĩtwa nĩguo meno Samara
geturo kuga no kai woma che coro yoragia eruga no chogo yoragia uga chiare o intero me denjo ageni mo kamendire buku eguna nyetera neve kogoa ora champia oi ora doke niare tone gomeno ashania kuga no kaioma ora champia oi ora doke niare tone gomeno macharie kuga no kaioma twende hivyo Margaret Timothy Jenny ndakwa na mwanadada ni mwenye ndako na Ruben Zomavero Grace Kimu negava hila leshega nimekuona bill ni yako karetro Agikono ndaraga kanwa gaku Sokera rege Agikono ndaraga kanwa gaku Sokera rege Agikono ndaraga kanwa gaku Rewind Agikono ndaraga kanwa gaku Kuma muthikira maskini kararenja Iragia tu ature au deiragia Pure kabisa Iragia tu tiende na noicho Ora chambia oi ora dokeria neta nego meno Airi mo kuga no kai wama Ora chambia oi ora dokeria neta nego meno Akamue kuga no kai wama Dipona geshero Mary James, thank you sana jagawanyi na amo kuwane woka bado kana totale edua gakira azomaine thank you sana nimekuona sana hemo do gaterere hemo do arumana ateni atumia dadini anasijue nini Patrick Daniels David Gatiri thank you sana Mwagashi Jacob thank you sana mimi nasikia niite hata wazima moto mlitaka modho ni wa Veronica the mwana mwana wakeno mlitaka Priska Wando mwana wa Facebook live na waona sana Grace Kim thank you sana modho ni wa Veronica the mwana makedia mlitaka Mary James thank you sana Jenny Jana Team Song how are you doing good evening mlitaka genye wa genye furniture uri mwega we mwana wa mukoyo muranga Negado Sanchez Jambi thank you sana Gidire Ruse M1 mutumia wa Bori zimenishika sasa Omuthenya kiro kogo aterae are mondo mwedirikanaga nakathaitha Ngai amwongerere machuko nakenewe maicho wicho getomia kuire ndakwa meri kedae na ndaigana koruta mami na jiara ningakehera mahinie na gekeonga nyondo cieri ui mami maicho akare Totewe gociara kunaga irigo kigona no kiondo imana thome Oba Enine tiraga Ngai newega ni undu wakuhe muciari tawe na mami wajarire nake oinyitetie muthiori na ndoigana gukua ngoro ethire waku ni munene muno mami na ndioenga kuriha nake no Ngai angekana hekanaga ngairetu nekageta ritwa riaku ui mami maito waithera Shamara nejoe gotiara kunaga irigo kigona no kiondo imana thome Eni etere atamenyire kumiria gethamae shukuru wa gwito geturo okagira tene ukandehera ndoro ya pio twetio ni mwarimu endo imashukuru nakoraga uhaririirie tuirio twega ngaria mami okaona na no kiona ikega kuwa ngome mbirira-ine matati ukikariganira ui mami maito waithera nenjoe gociara kunaga irigo kigona no kiondo imana ui mami maito Jenny Dari okera shokera hawa eni ui mami maito Jenny Dari nejoe gotiara kunaga irigo kigona no kionda nani kuga ui mami maito ankare
Netoe gochara kunaga irigo kigona nokio inana. Tajiri wa ithaka wa Jeni aume Facebook live utirenda kuona wa ithaka wa Jeni ainuke. Wa ithaka ne athie. Charles Karunu, thank you sana Jerry wage shona dako na muno Hanson Maina. Arathe mashete ni gumona Veronica Nyambra, thank you sana Jen Janet Musa, thank you sana. Modo wetagwa Hanson imesema imeweza sana. Jen Janet Musa, Teresa Wangari, thank you sana. Na ndio horosia ni dakaje mevago yothe ira ndirari nayo weekend wenge tigeno weekend wenge ya tareki cigana umuthi mweri cigana muthi mweri 11 dakaja mevago yothe tareki 25 kada ya Geturo akahuku tena tareki 25. Thank you so much. Due to public demand. Thank you sana. Wapi duru Tena uma. Eu muthi karere thimone tu ona ndiumeteorere thimone tu na nenjoki na kamere makendirikani nyume nyumba na iyenyae etana Tokyo wikendi nekinyire na ndire na mokwa na roga chayorere gekutha passport gacoka ngenywa kavestini na ngetia taxi adona ngari ndukire ai daruta ko no ndegea ndigatithagi joy no ne weekend chapu wa mera joy no ne weekend meta ne ire tukanoge koigerera mikone mingi tegukona wa weru ithuĩ tũirũgerũĩwaga niĩ tũirũbiũ nĩgũithie inyuĩ nĩ ndĩ mũrambia kũrĩo weru irwendane rĩo ithuĩ mbeca ti cianyu ndũkanarwo nĩ mũndũ atĩ ndũkanyue aroka kwĩrĩ atĩa mani kunyua ata nĩ wĩinũke wakinya kwĩ mamu wanyu we mwĩre wĩ cuba nĩ maroho na ndaimono ikũigĩrĩre eniwa munyota nĩ ũigire chaipune nyingĩ nĩ kũrĩ ũmĩkundaga ya karara mũtaro ũkĩnakia kamenywe agaciaũra rĩu nĩ aku ũkĩnyua menye nĩ mwena ũrĩkũ. Anita John Teresa Vairu eni hakwa nĩ cia cikae njaragia gacoka ngatherũ gacitũ kwenda ya ndũtũranaga atĩrĩrĩ ũngĩendire kũmenya kana nĩ ũraria marĩ waigua andũ ũyũ kanchit ũgatĩrĩrĩ kandai niĩ reke ngwĩre kanchit kandai nĩ twahũthagĩra ũru tondũ ona ũhenanĩtie-rĩ nĩworagio kanchit ũkauga kandai na ndwakuaga icio ciarĩ maroho na ndaimono hakwa nĩ cia cikae njaragia gacoka ngatherũkwo nĩ gĩtũngũ na korwo ndũretĩkia ndaigwe ngĩtiaona etia give me your etutu alright megawa uga wakinya gwetia onda njetie no reke ndĩkie gwetia ena korwo ndũretĩkia ndaigwe njoya gĩtiaona. Yo, let's do 2 and 1. I don't want nonsense. Why are you bringing cold? He said warm, stupid. My money is mine. You don't bring on me nonsense. Do you know how many money I have? No, we don't. Go and bring cold. No me mundu atumagwo nyonaga hanyuka ihenya. Are ukaigua open. Okera. Aya. Jani Janet. Emotoreirwo tene. Indirenda utani. Emutani. Tondo ne kwendete. Nadire na tani. Emutani. Tondo ne kwendete. Haru sani. Emailori. Marainte kange kwaleria. Umawathi soni. Egeshagi. Janagerwo ngĩharĩria nyambĩtwo nĩ rĩca ĩtambisha na rĩkambia gũthigitha
Ene ndahetirie emso kumanja no kirugira ongerera thimo ni thauti ari no ndo ingendo menye ati nie ndirenda uthoni tondo ni kwendete na ndire na thoni muthoni tondo ni kwendete mundu wa gweta ni ndambia kwegetha ndikwa ndarimu ngai ngai nire kuoria maikorobani yakwa tuticore ukuria nyama bado he mundu wa gweta ndambia kwegetha kareke andu matajithikagia mera niki giki ni mai ngai ati niko na hika cheki nyamu yo githe ndiakurire ti njega ndagukanirie horo wa nyamu ndio ndiuthagira mai na ndariho mugitarana mwenao wiguire kimwera ti njega ndariho mugitarana ndikore ni ambie gwikira hika waweru oro waringo jaragia ma nacoka bomu njitira waita ringi ngai ngesti tiga kurira ringi atiko tiga kurira ringi mushara wa mehia ndongwiraga ni gikuo tarorora gwitetwo na waya gacathi mutumia wa muthio tuko pagoro kigwa kianda machuanirio njuire kirinda rwere rugima wa tigarumu mami nekeure kachiari ni atia awe mare magia makira uri oshukuru watwekire sambaza aruto magwitaga wanjiro kumane wanjiro wawe noribo Shiko Kenya, thank you sana. Bichizari Simona Naivasha, thank you sana. Tourism Goge, how are you doing? Goita Ernest, we mwaga magoshi mbona dhine dakole mwana makiria gaivya timu yothe ya kwa ura unasema iko shoro matogoleto ne PS weira gwama Chris wagu kachiwa wa kirago murito kifogi kahea na alibuke na song unataka ya microa we tutigeza kasi ya micro wa hene mwestari hono kai na heka mutoko muthakira nikega gake kega Goita hawa goine gatho mwana makiria ale mundu wetagwo tata Monica Wagitegra boss baby thank you sana muri ithikia mvinchega wandu thikeno je monga togwire ndukajaririe we wetagwo shemwa on time thank you sana John Santos how are you doing Ejiro mamwe ubere waku Ejiro mamwe ubere waku Otire otigano nago diotario nake ni dawe umpaga tanjini gai kirabu oke umbo tanjini ore hamwe na kene otiga gona thoni mami neke ore kaciari acha ni sana awe mare magia make era ore shukuru nawe watwekira sambaza aruto magwetaga wanjiro kumane nawe uchokera uneharagendia eni nawe watwekira sambaza aruto magwetaga wanjiro kumane ithina ni umago enjoire kengwire igwane bomo muthe guthie na ngari ninge gwakwa nyumba ngomagira ngondoro marangu ya mwake thiraga na thiku imwe twariaga ngaita na managu na mĩanga iwata cia thĩinĩ twathomaga ibuku-inĩ tũngĩarĩire nyama kĩarĩ kĩama kĩa ndei no Ngai arĩ hinya muoyo noguo wĩ bata iwerĩa managu ũkome tiga mwĩho ndotoro werĩa managu ũkome tiga mwĩho ndotoro tiga gũtũgia mĩtwe biũci njoroge rũu nĩ ruo rũhonoku mũno rwa rũa rũu nĩ rũre mami nĩ okerio athikĩrĩrie rĩu mami nĩ okerio rĩu nĩ twetĩkĩra rĩu ningũkũhe rũtha
rũgano rwa ng'aragu ya mĩanga riũa rĩakanĩte na gũtiarĩ ng'wakwĩndũ wathiĩ kwanyua nĩimba tigĩtie thikũ ĩmwe akue na rĩu ndwaregete Onya kũrĩa kanyau nĩ thĩna Ngai. oi Nini ngatho ngũcokia kũkĩrĩ wa ndao na Jasper Gacunga ndĩgũgĩnyitĩrĩra ta hĩndĩ ya korona matiakĩndekereire DJB. mũkũrĩa cia mũini mwarĩa ciakwa itiũrĩte werĩa managuo kome Tiga mwĩyo ndotoro, werĩa managuo kome tiga mwĩyo ndotoro. Twambe nyingire mwena wa Facebook live nyambe ngeithia arĩa othe marajaja wa macerero rwa thoma message yakwa reke nyambe ni kĩndũ gĩtagwo refresh mwena wa Facebook live wacha niingie huko sahu arĩa othe marajaja wa macerero ndũrĩ wathoma message yakwa ndĩracithoma oro rĩu na ndĩrarũga iria ciothe ndanathoma ndikwenda kũgia mũtũ ndathoma iria ndanathoma ngauga sorry tiga wone Veronica Nyambura nĩ ndakũna Jana Nding'ethe ndirĩ ndakũgeithia Alice ũcio sorry karũrĩmĩ mũndũ wĩtagwo Gerard ndakuona Karija Wagatho ndirĩ ndagũthoma wĩ mwega nĩ ndakuona thĩinĩ wa mũtambo mũndũ wĩtagwo David Gatiri unasema fire sana karibu sana Ole Kamau Beatrice unasema fresh Dan Mwaura moto kama pasi Jagawa nyina sorry kanua mũndũ wĩta Karo Dhairu first time karibu sana Alex Dukadare we toka hapo aya no utara hadi kwa deo yake nende muthomaga wena gibande mundu wetagwo Cutie Royal thank you sana nimekura kwa mutambo sana shiro we mwega nindiri ndaguthoma ka mundu wetagwo Kunyigitahi thank you sana Blessed Alaki Lydia Joseph Mary Nkirote unasema kabisa Jari Wage Shuho unasema ndani sana Christopher Kenothi happy for you thank you sana Mago Shimorathi bana wewe Patrick Kangagaika negatho ndiri ndaguthoma onari geithia mama Chei mama Nus ne ora mundu wetagwo Shima ina Joy Romweru wa Sharafina Ben wanyi sadu akanwa digo Kibogi Hongson thank you sana twende mwanakayo nyitakiuhonoromie na wĩtĩkia nĩndagũtigire igane one nĩ Sarafina wa Salimu nĩ rĩtwa rĩakwa ithuĩ tũtigane ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ndikwarĩrio na ndikwĩyũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire nĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata Pori ni duta nĩ gavana wagaithio nĩ mũcori Njorua mũcori nyendete mũno makĩrĩtagwo Friend Kapenso ũngĩenda gũcoro o ũguo hana nginya thundo icio wĩna nacio hau maitho-inĩ Friend Kapenso thank you daddy Eningoria kaiwe mũthuri na macigana na thuri matikunjaga ngudi ndĩrĩtirĩre atumia mao na hau nĩo matũrĩkĩire by the way ndũngĩ ngũtha ngũtige weta yongĩrĩraga hwaĩ Thani na ngirathi cicamanĩria rĩera-inĩ my friend what are you telling me no gwĩkĩ ũndũ ingĩrora mũthee wakwa nyone nĩ akũngũtha ingĩcoka hwaĩ-inĩ niĩ ndingĩkirĩrĩria Ngoria kaiwe mũthuri na macigana na thuri matikunjaga ngudi ndĩrĩtirĩre atumia maũragwo mwaka mũciĩ tũikare twĩ hamwe ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ndikwarĩrio na ndikwĩyũgũrĩre nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire nĩ gwaku mũciĩ no kĩnyingata nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata Wetagwo Phyllis Nyambu sasa Phyllis Nyambu we mwana wa Gĩkũyũ unasema Joma Mashare mimi ujeni salimika sana wewe ni naturaga ngũthaithaga ũnyende ngũrĩragĩra maithori takana waũragwo ngĩnumagwo kĩnjĩraga ingiuma gwaku no ngĩrarota rĩũngĩ ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ndikwarĩrio na ndikwĩyũgũrĩre nĩ marĩa mothe
mothe moru anjekire ni wakumo shino kenyingata ni maria mothe moru anjekire na kanaga kono gitwingata haki mimi nasikia kupiga duru Etagwa Mogithi share kushare Grace Kim nisalimie tu nachezewa na kajai moja please mami Shimaina motuli wajao you know the kewe Kameri kajaga wedu kajori urenda kujori no no we jigizia he ndo kwenda kuria horo wake honike ne kanwa akudira authira Eni oranga bisa nangoro ini anga kora thank you yoro ni yoru ngoro ngabaka muno na monduli mukoro na motirima na menya ne guanga nanga makamuno kayange koro ne wendi wakunga kora kire ande na kionga ibaba kira dime na nege donare ne anga kora ngona ya korea na nege donare ne anga kora ngona ya korea for the first time dona modo we koina rweburu ucio muthuri after me ucio muthuri ne wa ndehire industry no aya na ngai amurathime muno we mukuru gathuri gaka ngai akorori kari hakunere ria wainaina wake adutire gicagi junior kana wainaina mwenyewe ukire mukuru akora kurutire gicagi ri arata kumuseraga nao bado ngetithia uceraga na John Jagiwe rurira kujira nyina ngogoyo we ai ruki kijiro eni ogondera ina kone makanyinera bagenya mutengere ni nandikawata magengo maya ndina mone magadira bagenya korea gadeli nandikawata ewe na magego ya kirota ndukona togo torota le wakora nuko yoga kagia dota wawero akamu dai magego maya ya asa paido itu tu tira oro no wawero Nyikira hivyo ndio maramera aya ora ka ko kiri kana ruwe hey bikira to maigana ne kiria ne rwimbo ruwe tu kiage kate baile hey bikira to tore kirogera hauna tore kirogera hauna ne wale ya rwimbo hizo Gawero ajitaga thoi ate abisha zero gawero wago ira na tuthi enire uwe na magego ria kiriorota na ndukona togo torota le wakora kondo kore ndoga theka yando tawa veru kondo kore ndoga theka yando tawa veru ikigere mapele maigana wati okana ke magate mayanya tageria gotegereria ngatine kana oraga bisa nangoro rĩrĩa ngakora kaoya ngai ngona wa kũnyita mũtwe ngai twana tũtũ twakwa ũtũrathime mũmero ũyũ wa mwĩrĩ wakwa ndĩwonage na nĩgetha rĩrĩa ngakũra makandeithagia na nĩgetha rĩrĩa ngakũra makandeithagia korone asoka hayo Margaret Timothy either kama unaona hivi Peter Mole Kenya thank you sana abisha ziara teatrele atetika igotha mwana ngai asa nore buraikira na haria ruriaga nona je kuseya kayo hata ni magego ndia kalifresh wawero tathekia kamera ngende monie tathekia kamera Dinero ndagĩtarĩ nĩathondekaga onake mũndũ mũgo nderagũragĩra na ningĩ mũthiũrũri nĩathiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai
Paulo Wajiro gaithe kano gaithe Jesse Kafugi Eva Mwaneki, thank you sana. Hands on Maina, thank you sana. And Mamshi sasa alimika, wacha siasa ndogo. Watorumaga muno saiti korogaine endere warutaga dukaine atoguo watwira gokagora ng'ombe na migunda ucoke utondeke gwaku twikanda cia moko ucoke utondeke gwaku twikanda cia moko. Hey, I can't wait for 25th. Karutu Papa wanyune kwireo yari andukawe kayo airo githuri nayo kira keini keina karwemba waka nago kwempore joke nguririkanie tene angai joke nguririkanie tene angai mwasi wa on time no waigwa thene angai wedo kana mosaso weciria nĩ ũmenyete kũmatha tinya inya nĩ kũramata kĩrĩa kĩonekuĩ tũirĩtu twa cukuru gũkaga nduka-inĩ mĩgate mĩthuguiti mathuta manjuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete. Mama Claire Ego etoiga na kego data mweau kiona ndogo kerere mbe mwakiau nawe noe aje theire tokiugao Ago etoiga na kego data mweau kiona ndogo kerere mbe mwakiau nawe noe aje theire shoekeu Adega naga zube kamau githie kwaria ajira gatemiau thitirani uramura mwagi manige gwa shoswari na bao waberwa kore tuiria tiriri Sharkido ati soso honi anyuaga joyi Daiga konywa nyoto ke kude gurume nyonekana tako makomia ngoma na wedoiwe nyoto ke kude gurume onekana makoma komia ngoma kuda drorio nywa ipio gaime okiuga ne trora nywa mono mukijiraga takerie nono kureo na maka kae moigwa dati agacoro ngonyuaga ndio kana ndio kwa reke gwire kaundu kamwe njoi igamehe nawe gwaku ndũrĩ sawa ngĩrĩ sawa ũgĩkomereirie nimũ ĩyo kĩndũ ũrĩo nawe wĩigue ku airaiga kũnyua nyotoke kune ngurume yonekana nakomakomia ngoma nawe ndũnyue nyotoke kune ngurume onekana akomakomia ngoma ndaigotonyue nyotoke kune ngurume onekana akomakomia ngoma nawe ndũnyue nyotoke kune ngurume onekana akomakomia ngoma mia mũndũ mũrebi oragia atĩrĩ nĩ noga nyuĩte nĩ ndĩ mũrĩu nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga ndirĩ mũrĩu nĩ maciarĩ maro he mũndũ ndaiguĩte uga atĩrĩrĩ arĩa ikagio hĩtio egũaga arĩa ndaikĩtie mbomu tio yagũire switi na kwa ihinda rĩrĩ tikwaria mũno weterero ciare mwana nĩ akandita maini ũngĩgaciara mwana mũnoru ũcio nĩ ngatĩkĩra na ngoro yakwa yothe ũngĩgaciara mwana mũhĩnju agatutura ngeta kũinĩre ũthiĩ ũkĩũmaga kana njuge Samindo angane mandi koragwo na mutwe mwega alafu kainaga aterere kainaga aterere kana njuge Samindo angane mandi koragwo mutwe mwega niwe kamundu ko gatinyuaga kinya ai bado ai juga kuda tire onake todia kanithe mwanake tutinyua ithu twiruragira revi tukakobia revi
Wasiate ni kunywa nyua. Kofia. Ero kofia revi. Squad yako yote ni revi. No ni thia kanitha. No game adarati. Aro, nikio tarato ina. Venoza ndamurutire Kampala tuthiĩte kũina cie Uganda twari atatũ niĩ Sami Mũraya Timona Mbũrũ na John Demethiũ Venoza Nyambua Timi wako Sevo tuone Venoza Nyambua Mimi wako Sevo tuone wapi nduru ya Wawero wa Kamu. Squad yako ni andiki Onyonyi. Toko emwe tagwo Nyakacero nĩkuo Venoza endagia matoke thamaki mamĩtaga Vinyanja na ngima mamĩtaga Kaunga Venoza Nyambua mimi wako Sevo tuone Venoza Nyambua mimi wako Sevo tuone. Na mimi ndio nacheza gitaa, huyu mwingine ni kucheza nayo kisasa tu hivi hivi. Hako hutia. Waenda igerera mwana oyo ngedukana wewe. Hana bogo. Toimire Kampala no tuko. Totikono ni aciari a Venoza. Tũgĩthiĩ kũrarĩrĩra Jinja. Kĩroko tuoye rori cia Kenya. Venoza Nyambua mimi wako Sevo tuone Venoza Nyambua mimi wako Sevo tuone. Onete ũrĩa atariona eni ore hikoka adata goe muno woka twakinya mwaka-inĩ Busia tũgĩtio pasipoti ya Venoza ngĩmeretagwo Mrs Mũraya nĩ bubu na ndarĩaria maica-inĩ Venoza Nyambua mimi wako Sevo tuone Venoza Nyambua mimi wako Sevo tuone. Digaretia dakika 16 kunengere ngiri magana mere ma 60 16 minutes to inoke pay bill number 755 25 47 twaririe ruga ciothe igĩthira njetetio pasipoti ya Venoza Mũraya ngĩmainĩra Wĩsumu Demethiũ akĩrera na nduku Venoza Nyambua Baba ni moto mimi wako Sevo tuone Venoza Nyambua mimi wako Sevo tuone. Leule hamudu gatere atawerwa kama nduge jambo waruga jabu Oge keiga Igoro nere kai Netigana rũrĩmĩ ngĩtheka Dawe hiyo udhagia Ithano joy maita joy no joy Atawa joy no kondi na mongaro One joy Joy na indo cia thĩ Korire o thĩ Aigua taru joy Nerĩa Jesu arĩ Ate joy nĩyo ĩtarũ Saicio nĩcio arigagwo Rĩmaga Twende ni kuekere Ithano joy maita joy no joy Atawa joy no kondi na mongaro Joy na indo cia thĩ Korire o thĩ Nerĩa Jesu arĩ Hariye no manjuire Mami Dutaroko Ndĩraigua Ndĩ mũng'aru Bio magai Ya mwana Na ya mũhĩrĩ Joy Korire Hewa kia inya Otire onao okudagio kia inya Ona mwedia dagia kia inya Ona Wawero danyua kia inya Awerũre Ogire cu Ĩthũkũmaga oro mũthenya ota joy Mũcara ndĩagwo Una mwisho wa mweri
ng'ang'anaga kũingia mabata gwakwa ngĩmenyaga ũrĩ matigathira ĩkĩo ndoiga wa mami rũtaroko utaikara ndĩraigua nĩ mũng'aru ya mwana ya mwĩrĩ tutaikara gũtirĩ egũkĩa hinya wewe nisabiri ndukamatare umajũria kĩ no nginya ũraindigĩte kairĩtu wothe toracai mũndĩrarigwo tũtweni ũrĩa ũmahenetie tunyire mũtumia ũkĩndunya biũ nũkĩmũikia na ndeto cia kũgĩtinatinia ũngeithagia ngeithi cia kĩrori-inĩ ngũoyagĩra ngai bĩokwe ũgĩtũma njĩtwo ngua mbegũ ngũoyagĩra ngai bĩokwe ũgĩtũma njĩtwo ngua mbegũ atĩrwanie mũtumia Johnny Njoroge we mwana wa Green Park anjĩtirie mbeca cia njuĩrĩ arabu akĩnjĩra njoke na kwarana arabu agambia ngĩiyũka ta mũtego agĩũka gwaku no ngĩmũikia ngai woyagĩra ngai bĩokwe aca ndũkũyũ ũgĩtũma njĩtwo ngua mbegũ woyagĩra ngai bĩokwe oi ngai ũgĩtũma njĩtwo ngua mbegũ ndakũiguĩra tha weru kana nĩkĩo waumire igegoma nĩ stress ngai na macio ũkorĩ depression ekire rĩ ũrendwo mũkeyaragia mũtikeyũra ngari ĩyo rĩ yakuthire ngĩciria mũndũ acoke akuo nĩwaĩtĩirie mũthuri ũyũ nabo ngĩthire waku wa hiti ũtigane na ũyũ nĩ wa mbũri ĩniĩ ndatuĩrĩire agĩthakara moni wa gatanga woyagĩra ngai bĩokwe ũgĩtũma njĩtwo ngua mbegũ woyagĩra ngai bĩokwe ũgĩtũma njĩtwo ngua mbegũ Mama Travis, tafadhali unatusumbua. Mnyao sana thank sana. Asante baya thank sana. Hano hama kajato ni horire biyo. Aha. Ajetiria pesa cia njuĩrĩ akĩnjĩra njoke na ngwarana ũtakĩrĩ arabi yake ĩiyũka ta mũtego agĩũka gwaku no kĩmũikia nguoyagĩra ngai bĩokwe ũgĩtũma njĩtwo wa mbegũ nguoyagĩra ngai bĩokwe ũkĩra ũgĩtũma njĩtwo wa mbegũ watu watheka Pauli ni Jona Moses Mbuzi thank you sana Dipora Gĩcaro we mwega PJ Pius Njoro we mwega mwasi wa on time tugire maracoka tarĩki 25 otana igu anie wekate ũmenye nĩ kwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũri ũthinagia gĩcande atĩ ta mwana wa ndigwa ana karĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie dakika 10 anie mami wanyu nĩ mũthomi no nĩ kũria mũhunjia wanyu atũnyitithanie agũtũnyitithania kũnyua marathioni ona ndakinya igũrũ akarĩrio mehia makwa no ndingĩũraga we niĩ ona nĩndangĩkĩũraga we kiuga ndoĩ nĩ kĩritũ kũrĩ ciuma nĩ njũĩ ũrĩa ũiguaga gĩa kũrurumũka aitũ tũraga na baibũ na rũthario ngingo nokĩoaga kũingĩra ndũkae muoyo Ngai ndagakuohera magai nĩkuga mbuĩ mame mĩigua rĩo nyandarwa ĩgua kĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ igego tũrenda hũthĩra wĩigego Karo Janice nĩkuga mbuĩ mame mĩigua
meigua rĩo Nyandarua nĩigua ngĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ ĩra na ta ũmenaga tondũ ndirĩ igego ariganĩrwo mũnyendi ariganĩrwo mũnyendi magego no makũre igego ariganĩrwo mũnyendi no njĩkĩrwo mangĩ onakorwo nĩ mambũri nĩkuga mbuĩ mamie meigua rĩo Nyandarua nĩigua ngĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ nĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ igego kariganĩrwo mũnyendi njĩkĩrwo mangĩ magego no maimpotwo ĩkorwo nĩ ndoerirwo na mayokaga thutha ingĩoewa rĩ wakaci ngĩateire gwakwa ĩndĩ marĩ gũgĩitĩka matirĩ mwareri na mwana mũri nĩ mũrio na ũrĩrwo ngengere na mwana mũri nĩ mũrio na ũrĩrwo ngengere inua Nelia Simwangi dakika za mwisho Oraga ũjũragia kamutumia wako ataiganagĩra twĩnake tondũ atarĩ na mwĩrĩ nĩngakwĩra nĩguo mbirwo we nayo kanjokeria mũndũ akĩgũra kabisia maga gũthukia ũritũ mũndũ akĩgũra kabisia maga kũrikia ũritũ nĩ ũkaigua ũritũ kana nĩ wa ciringi 30 kana mboga nĩ 50 agĩthire na mbere ũhũthĩrwo nĩ ngoma ũkĩre ngoma gwakwa ona twana twake ona mũtumia wakwa ona nĩ ta mũthige ona ngĩandugĩire nyama ona geano tĩri ona ngĩandugĩire nyama ona geano tĩri wero wakamo Johnny Joraga nĩ wagaithio mũno watũraga ũnjũragia na mũtumia wakwa ataiganagĩra twĩnake tondũ atarĩ na mwĩrĩ nĩngakwĩra nĩguo mbirwo we nayo kanjokeria mũndũ akĩgũra kabisia maga gũthukia ũritũ mũndũ akĩgũra kabisia maga gũthukia ũritũ mũturi wa njao dakika za mwisho Joshua wa Macharia wa njogo mũnyendi ngoro ĩna wendi gũcokia mũciĩ no ĩndĩ ndiota itherũ nĩ rĩũru rĩa andũ marĩ ndogo nowe waningire itherũ nĩ kĩrimũ nowe waningire itherũ rĩa kĩrimũ mũtumia acokagio mũciĩ nĩ ciana nowe ndũrĩ mwana ũngĩcokio nĩkĩ ũrĩa ndaikirie thutha wa kũndiga ena ciana ithatũ igĩrĩ cia matha ena ciana ithatũ igĩrĩ cia matha kĩrago mũtambo wa rege Jenny Jega ũguo nĩwe waraganirie ndonyo nĩgũtũma thuri makũiyĩre gwakwa na gũthũkia mũno mwathire itarĩ kuo na mũitũ wa irimũ ndwamwĩrire ũgĩthiĩ na mũitũ wa irimũ ndwamwĩrire ũgĩthiĩ Bogoti Kenya nengi sana gaidia na habu kamera mwana wa Facebook live Jason Irongo David Gatiri wa home Boniface na habu kamera Kian Kong Thoguo nĩwe waraganirie ndonyo nĩgũtũma thuri makũiyĩre gwakwa na gũthũkia mũno mwathire itarĩ kuo na mũitũ wa irimũ ndwamwĩrire ũgĩthiĩ na mũitũ wa irimũ ndwamwĩrire ũgĩthiĩ mũtumia cio ugaga nĩ waku ndomenyage arĩ kĩndũ hakwa njĩtaga Diana niĩ ngamwĩta baby wecokagĩre we gĩcokagĩre rĩrĩa ũkwaria ciakwa gĩcokagĩre rĩrĩa ũkwaria ciakwa boy iguaga atĩa rĩrĩa ũkwaria ciakwa kiugaga atĩ ndingĩiga mũtumia rĩrĩa ũkwaria guoko tamenyaga ona ũcio ũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ hakwa ũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ hakwa boy Peter Ndongo nega
Gatho makeria ne gatho na kuona Kian Kong Patrick Kangaikia, thank you sana. Mama Travis, thank you sana. May Wanjaro, rest in peace, thank you. Muturi wajao Mary Juge Kororia Joe twandanire oryo tu Weta tiga tataina rwa kuna wewe wewe twandanire oryo sukuru Indie daru Kai Imũthomithia nginya kucheza Agereirwo nĩ ũnjokageria ngatho Agereirwo nĩ ũnjokageria ngatho boy Mũtumia ũcio ugaga nĩ waku Ndũmenyage arĩ kĩndũ wakwa Twĩtandia na niĩ ngamwĩta baby Icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa Icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy Motani wa shilingi 260 ona leo ni mwanene ona leo wacha ni muone Koronya cia jeni ino ciarie ni kama wewe tawira ciuga tene cijoe thavaga rĩrĩa ciarĩ na matindi tigawe ora ciutĩga na thogithi Gai tigawe ora ciutĩga na tatimbu asa Koronya cia jeni ino ciarie ciaruta wĩra ciuga tene cijoe thavaga rĩrĩa ciarĩ na matindi tigawe ora ciutĩga na thogithi tigawe ora ciutĩga na thogithi mũtumia ũcio ugaga nĩ waku ndũmenyage arĩ kĩndũ wakwa mwĩtaga Diana niĩ ngamwĩta baby Icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa Icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy Peter Gige minus 0720 ukarige na 203 congratulations sana 260,000 Kenya shillings Ndaikĩtie mbũgũgie akumaga zwetwenire aya nĩ arĩa mũreko ibarĩaga tua ng'ongo Gai warĩ mũkuĩ mũirũ mũtungu saizi nĩ ũtendaga arĩ ndĩmĩndi ĩno athire gwa bundi Sofia coka kwanyu akabundia toria thabarĩ-inĩ nditũ ĩno ĩreke njoke kwĩ maitũ yale ya matumbe maya Sofia coka kwanyu akabundia toria thabarĩ-inĩ nditũ ĩno ĩreke njoke kwĩ maitũ Monica K wangetoka, thank you sana. Olinijo wana tukimaliza malizia dakika za mwisho. Alright. Na nyakati nare mũrĩwe ngũkũ ciakwa cimũigwe ajagia gũkengeta yona rwĩgĩ oka mũgũnda gwakwa ndũmaĩ na mĩwarĩte ciothe ngũkũ ĩngĩre kĩtumbĩ ameragia ta gĩko Sofia coka kwanyu Makabunie toria thabarĩ-inĩ twĩno Toinero waku Sofia coka Eni Makabunie toria thabarĩ-inĩ twĩno ĩreke njoke kwĩ maitũ Inero waku nĩgetha toine Emma toinuke Asa wainero waku waine gospel yaku botiga nini ndero wainero wake waine gospel toine Emma toinuke by the way nani atoigino kabla ine Emma wao ulisikia wapi Kairatu nĩ kwarirwo mũndũ athomaga na rĩake wakamuno ngũthaithe mwarĩ ũgĩthome na rĩake nĩnjoĩ nĩwonete airĩtu aingĩ marika rĩaku njĩra ĩrĩa magerete na kũrĩa kĩmakinyĩtie njĩra ĩrĩa magerete na kũrĩa kĩmakinyĩtie maya mata makoro akundio na ithe wa Saimo ĩno thakame ngũthaka airĩtu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makoro akundio na ithe wa Saimo ĩno thakame ngũthaka mwarĩ gakumĩrĩria kũ Wawero wakamu Onina na kairĩtu nĩgĩraga ũita nĩrĩkũĩnja mwarĩ ndĩkĩonaga munĩrigũ kĩmenye ithe wa Simon ũmũthĩ aragũnania rũciũ rĩnjina kuone we wana ta ikũmbĩ ituĩku rũciũ rĩnjina kuone we wana ta ikũmbĩ ituĩku maya mata makoro akundio na ithe wa Simon ĩno thakame ngũthaka airĩtu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makoro akundio na ithe wa Simon ĩno
kamengota karego kinyereria ko oga kaire tu no koteithĩte gũgwĩtio na Ciriki. caria mwanake mwĩthĩ mũthondeke maica manyu ni corona itagwo corona maya mata makoro wakundio na ithe wa Saimo eno thakame ngũta kairĩte gũgũkinya kũ maya mata makoro wakundio na ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta marĩ gakumĩrĩria kũ Kwenda rumba. no rumba Nendo wa kĩgoco. aya Na nĩ gospel. rwaku rũmwe No ina njohi thĩinĩ. lakini tuingie matureve proper woka na nyambe njue kamũira mũndũ ũrĩa ainĩte tarĩki 25 tunarudia hii show tafadhali Aya. the 25th of July good evening 2020 Thank you sana. Ũyũ nĩ wĩra ũrĩ ngoro yakwa Ngai njigua tu ndĩ kĩũmbe gĩaku nĩ njũĩ ndirĩ mwega maitho-inĩ maku thikĩrĩria niĩ ndĩ kĩũmbe gĩaku ũyũ nĩ wĩra ũrĩ ngoro yakwa Ngai njigua tu ndĩ kĩũmbe gĩaku nĩ njũĩ ndirĩ mwega maitho-inĩ maku thikĩrĩria niĩ ndĩ kĩũmbe gĩaku Ngai nĩ njũĩ niĩ ndĩ mwĩhia no ngoro yakwa ma nĩ kwendete ihinda rĩa kinya rĩa kugũka ũkanjiguĩra tha tũthiĩ nawe Ngai nĩ njũĩ niĩ ndĩ mwĩhia Nĩtũkũĩ. no ngoro yakwa ma nĩ kwendete ihinda rĩa kinya rĩa kugũka ũkanjiguĩra tha tũthiĩ nawe rĩu handũ ho rwĩmbo rũu ũkenagĩria ajohi no wendete na no rauga we mwĩhia magerio maingĩ marĩ thĩno yaku Anjoy. ona mũcuba niĩ nĩ ngundaga no ndingĩhitha maitho-inĩ maku no niĩ ndĩ mũrebi wa kawaida magerio maingĩ marĩ thĩno yaku ona mũcuba niĩ nĩ ngundaga Oma. no ndingĩhitha maitho-inĩ maku no niĩ ndĩ mũrebi wa kawaida Ngai nĩ njũĩ niĩ ndĩ mwĩhia no ngoro yakwa ma nĩ kwendete ihinda rĩa kinya rĩa kugũka Joy. ũkanjiguĩra tha tũthiĩ nawe Oh, you guys. Ngai nĩ njũĩ niĩ ndĩ mwĩhia mũno ngoro yakwa ma nĩ kwendete Biũ. ihinda rĩa kinya rĩa kugũka ũkanjiguĩra tha tũthiĩ nawe mwathani ma nĩtũrĩagia kwanja kamĩhandarati nĩ njũĩ nĩ nyuaga ũkanjiguĩra tha nĩ juni nĩ Julai nĩ June Kiankong nĩ June igũkũhitha nĩ nyinaga irabu-inĩ Ĩni. no ngoro yakwa ĩkoragwo nawe no ningĩ kũina kwa nguona ti mahĩtia nyinagĩra andũ marĩ indo ciao aya igũkũhitha nĩ nyinaga irabu-inĩ Okay. no ngoro yakwa ĩkoragwo nawe Eh? no ningĩ kũina kwa nguona ti mahĩtia nyinagĩra andũ marĩ indo ciao Ngai nĩ njũĩ niĩ ndĩ mwĩhia no ngoro yakwa ma nĩ kwendete ihinda rĩa kinya rĩa kugũka ũkanjiguĩra tha tũthiĩ nawe chanjo kia mũico ngũkwĩra ngoro ĩno yakwa Ĩ. ĩgũtũra ĩrĩ o mwena waku Nĩguo Ngai. na ndingĩhitha maitho-inĩ maku ngoro ĩno ĩgũgĩtũra ĩ yaku Ngai nĩ njũĩ niĩ ndĩ mwĩhia no ngoro yakwa ma nĩ kwendete ihinda rĩa kinya rĩa kugũka ũkanjiguĩra tha tũthiĩ nawe Ngai nĩ njũĩ niĩ ndĩ mwĩhia no ngoro yakwa ma nĩ kwendete Nĩguo Ngai. ihinda rĩa kinya rĩa kugũka ũkanjiguĩra tha tũthiĩ nawe ema twaonoka kwa rimwe nani amesema tunaenda vizuri ama ugua mlango ugua nimekuja mama rwagacoke no tuko asa tuthikuira nayo tukuira nayo rithi we nikiweza kunyumania etagwo etoni yang arĩ kanaite eni kaveo rĩu reke ngwĩre ama nambe ngũre botigarĩne ndoka nginya na ngioi ũrakunda ĩkahana tarĩ ma
Mama rwara joke no tugo. Negua menage, sweet negua date. Adoka de morebe. Mama rwara joke no tugo. Negua menage, sweet negua date. Uma nyumeta dasi wasoro. Twanywa pio gai, sedai watagorera. Keria kana wairimo rekaga ithie ninge kamenye ati mami ni akinya endo anyitete mugate aigua kwegetha ukeria kana wairimo rekaga ithie ninge kamenye ati mami ni akinya adoka de muriu kodakoma mweta mwana kana gwanure bara Okira tere no drasuka ziteji Akora figa iti Atera tonywe kamwe Eunwe te tonana Dikanywe muno Tonana Okira tere no drasuka ziteji Akora figa iti Atera tonywe kamwe Nyute ginya makobe Nyure ginya kegi Na figa iti ni akode Lo que te dice acá. Wadane moro madra wakwema. Yumiria wakwa liroka wazoro. Ene adena maidho maredi. Yumiria wakwa liroka wazoro. Weke mugithi. Nane wekeka. Ewithwe ne twainuka. Atwainuka turiare vinoigwa. Turiare vidwe tutienda kugio mutwe. Turiare kututigwa narigeyo. Oh. Bado naleo tunaigwa ya. Tunaigwa ya kai. Tunaigwa mutwe. No digwa na kureo. Nona ugwo raigwa thaici. Mundu aigwa atokuitwo ni meri ugwo. Ona ugikoma ugwo uigwa gatora thi keidi. Ukaigwa mucuri ni wanyita. Ukaigwa wa mama uraigwa atia. Good. Riu ni wanyita ndenda kuga ni wanyita. Ukaigwa ugwo na tondu ni twainukai. Ino Gacaria ni onume riu eno nyambe ndigana na nyimbo nyambe gucugurikiria royo tondu we undu itangika na ni atuma ndi ukwa acaria ni wetirie muno na tuguikarania hena kagithoreire kandipira koro mwithowa nĩ mũnyaka njambi ingĩthoaga mũthenya tonana ipira nyonekana wakenyenda otaria njambi wandate ciũria ipira nyonekana wakenyenda otaria njambi wandate ciũria njoera thimũ twaranĩrie mwendwa nĩ twainuka tũtiko ndipira ndarĩhaga onaki inũkei na nĩ atũma tũrevoke reke asa tũtiginuka ogeria ke tũcokie mũndũ nĩgetha tũrĩa tũinuke tũrĩa ndipira nenda gũtũhĩngĩca kĩrĩ kĩrĩa nazuka ziteji eni nĩ acoka rĩu tũinuke nĩ acoka tũinuke atĩrĩra kuatĩrĩ akenya mbenjarĩria anene akwa wayo ĩnĩna nĩ mũnene wakwa ndĩgũkũ gwa coro na nĩndairuka Muke muhorie studio mwena gasese nĩ ndainuka Oi. ndainuka na ndikuoria ona kĩona gũtiga microphone ũguo tondu arĩrĩ ithe ndirĩhĩtwo mweri ũcio ũngĩ ũrathirire na ndiranina nĩ ndikwenda gũgĩa tũinũ umai tũinũke atĩrĩrĩ kada ya gĩturo nĩ twakena mũno makĩria nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ wa gũka gũkũ gwitũ and by the way nyambe ndĩmonie kada ya gĩturo yes
Yes, producer witu anyuire areva komariono ni wira ani uturagwo ni nda aragereire na hare hanya mairia cia kiria ani ukite kuria kugereire gaithia kwende riu ri tatwire horo waku nigetha tuinuke ni amaritwo manjitaga kanda ya gituro na ingi moide upcoming nduri mwana itu no ndiregaga no muthenya wakwa no ugakinya ona ithu ni wakinyire na ni ugukinya na ndiruhanyukagia juga no kahora na ndakena muno ne guka guku gwa Coro. Thank you. Na nyambe njokerie ngatho andu aria othe ma supportaga andu aria ma tondu ni andu aingi muno gutikana naga microphone kau ni turamenya ni uracai na kanya mudirai weni aria riu Giota kumatambura othe no njugire ni nyambagirira na mashabiki kuhiriria riu microphone riu ura behave bas ni ugo riu ni very good nyambiririe na gwitu gituro andu acio ni manyite no game ciumaga na muci andu acio ni manyite kabata we ni gwitu ditambura ogai andu aku ni manyite tago ne makwe kuma rio jokererie andu aria othe mahete wira timu iria yothe i supportaga thini wa social media timu iria Ngai amurathimana na ijokagia muno he timu ingi itangienda kuriganirwo timu yakwa ya Ebu na hena timu haha ya Isiri itagwo team Kororia ni de wa Isiri damu aya hena timu i supportaga hu itagwo team Kororia ungikaigwa ndagweta mundu kamenya ni mahari ka undu ngoro-ini yakwa na njokerie inyui inyuothe ngatho thiini wa guku gwa Coro ni ndu wa kuhe platform ino na Ngai amurathime muno muno. Okay, riu ri Joshua ri ni mui Joshua ni ndimui Joshua ni manager ni ngoragwo tukirutithania wira nake handu ni towe na ongegeria kuga guo rauga no ngoime marwa makavio acha ndukanyime ndehoya ne towe handu muinaga nake na by the way Joshua is my friend, we've really struggled gukinya turi na tunaruta wira nake handu andu etago Uncle Josh na mi Auntie Joy riu no atigiria gitwa MCA Joshua ni atige ngoma etago riri etago MCA Joshua ni wamsi wa Kenya kana no wana kana no ma serious no uditura jesi gutwenderia kana na we ndui asa ni njui tondu reke ndige kumwika uguo no menya ni arandikiriria ni muratafa muno Joshua thengio muno ngatho cia ngoro gitina baba na mundu gwitwo wa Dauna Mathia inyuothe na andu othe timu yothe ya kuu Ngai amurathime muno Kinadi Tanisha Mara ndota mutumia wa Mburi Ngai amurathime muno ndunageithie mwanyu bwana kuri ai ucio ramugeithania mwana mashabiki ko tamutamburite ucio ni nyendete muno. Good morning koguo mami witu mujiai wikuria guo gituro and adi witu Sami Sami wapi nduru ya Sami wewe ni ngatho muno na ni ndimwendete muno aciari akwa na ndirona ta he andu ngiongerera mwana we YouTube kuona ate ndungiongerera Facebook Twitter tamagakare ndakuri mwana wa Ngeithi ndauga mwana wa Ngeithi rugakirire mwana wa kunyitirirwo ri oya gasifu yo yehu na ndukarire reke ndikarire mwana wa kunyitirirwo ri no nyende shabiki ciothe handu ha mwaruma agikoma no mukene ni uria njikaga ni ngoragwo na nyimbo ciakwa na cikoragwo haria YouTube ungithia ho YouTube wandike kanda ya gituro no nyende wirorere nyimbo ciakwa hau like ucomment ushare na ndukariganirwo fata muno ni subscribe hau niho nguteithikira macoke macie na ushare ndukerorere wa ukeni ndukaigue wike na Ngai ni akumurathima muno na ndimwendete sana ndu tuguthi kwira mwana wa YouTube twethe kanda ya gituro tu subscribe tha kwaga fata please we na of importance ndu kwira microphone kanda ya gituro ni wa gituro kanda ya na ikuru ka gituro no guthama ingi thama pero akamu ni aje bro poa aba tumestruggle sana ki ndio kugora gadaku ndatiga riu no gutwira tu subscribe ni hau muno kwaja niguka hau all right okay mashabiki makwa na mundu wothe unyitagira ni ingi manyitagirira mari othe ndi macokagiria ngatho muno ndio kurira umuthi no ni manyitagirira muno na ngacokia ngatho muno
na makinyire hau makinyeire na matikariganirwo ni handu hau uguo. Wow. Na ndigakiriganirwo ni aciari akwa uguo ginuka ku. Magaithie we. Ngeithia aciari akwa me kuria Nyandarua county. Njororoko. Handu hetagwo gwa Kihi. Ati gwa Kihi. We. Yeah. Okay. Kwa nini hetagwo gwa Kihi? Yeah. Ngithiumira handu hetagwo gwa Kihi. We ukinyire. Yeah. We YouTube niki? De YouTube. No mathie ku uguo marore Waweru wa Kamu. Masapoti kilimo gike, kilimo. Masapoti mwanake uyu. Na Ngai ne kumarathima. Thank you. Yeah. Twake na muno ndu wa kurehera kade no mokani nayo uguo. Na till next time. Nani mwanya da monyone guku tha inyanya. Imagine guku tha inyanya. Tha inyanya. Si amiaraho, yes. Acha era ni urto. Eni. Yeah. Ona wedo agicoka giturudu kigithania. Ndiracoka. Ogoi momade. Aya wina agira fikiri ko by the way. Ni nyinaga aria ndetwo. No currently ndiraina haria Muranga. Andu hetagwo Upper Hill Georges. Ni guka. Tafadhali. Na ndehoyo gacera hau. Hey dasi tuma ui mwana itu. Cera. Dikare mone kwe. Regado Facebook ni gutu na bio kana tuhorere ugutu with the Facebook ada ya Gituro. Ashareke de mahe. Ndige maidi ko mahe. Tumiandike. Andika. All right. 07 22 562 513. 513. Yes. Kada ya Gituro. Iyo ne kada ya Gituro. Mayao. Na ya Facebook de itago kada ya Gituro by the way. So kala regiru namba yo. 0722 0722 562 513. Yes. Eo unyitete nayo. Eo ne ya mundu othe. Riu ya mundu othe oi. Mundu wetagwo ayro ne gutuhe yake. Namba ndaimanago. Ambotiga nini? Waweru. Ayro ne kwa Facebook we kwaja. Pio uti harita koragwo nie. Niki uthada ura ikipeji yakwa. Taraikira tande. Eno page kile ya bisa yako. One. Uga 07 25 725 624 624 658. 658. Tauga wega tondu 07 ni mu understand ni yako hatari sawa riera ria uma mugera Ngai thengiu riera ria uma bora ni muandira hihia 0725 624 624 658. Yeah. Na maandu mahure magwitira wira ti gukuhurira ti gukwiranga ki hau muno tafadhali. We are busy. Thank you so much. God bless you. Ne demo de temuri othe na ni gatho ndu aguka twasema ni mutariki 25. God bless Kenya. Ado mekire mask.